So murari wa Faruthi wa Thayo TV ndakugeithia mahinda-inĩ maya kũrĩ rũcinĩ mĩaraho kana hwaĩ-inĩ kũringana na harĩa ũrerorera ũrĩ Kenya ũndũ ũmwe na Africa hamwe na diaspora na thĩ yothe handũ ya rũma gauka wĩ thayũ na Ngai nĩagũkũgitĩire na agakũmenyerera ona no ngwĩhoka nĩ ũrarĩ na Mother's Day thaka tondũ kũrĩ maramĩkũngũĩra ũmũthĩ kũrĩ maramĩkũngũĩra ira na koguo ngwĩhoka mami aitũ othe harĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ magĩte na ũndũ ũcio wa gũkũngũĩrwo na njĩra nene mũno makĩria na maybe on top of that gũkũ gwa Faruthi Studios tũrakĩrĩ na package na actually no irathiĩ na mbere ĩrĩa yambĩrĩirie tarĩki 9 May nginya 20th May ya Mother's Day offer na rĩu Mother's Day offer ĩno ĩgũthiĩ nginya tarĩki 20 tũrarĩhagia ciringi 1,500 kũrĩ mami wothe ukwenda uga kuhurwo mbica ringi no wenda kuhurithia mamu wanyu mbica wena ciringi 1,500 thiini wa thiku icio tuheanite mamu wanyu no ukehurwo mbica 10 thaka muno muno makiri ungiuga tumumountire handu kana tumwikirire frame-ini undu ucio ni gukorwo gikika turigo thiini wa ofeo ciana onacio no cikuheo ofa orote yo hindi no mami witu marahurwo mbica icio na ko ni family no ciringi 2,000 hari mbica icio 10 na undu ucio gakorwo ri mwega kugwe koma mwanyu vivyo no wende oke thiini wa package yo kire gwika gutuhurira thimu kwa tukira 0718 4433 0718 nigetha ukimwira happy Mother's Day ikorwa ari undu araigua vivyo ni mahena ka undu angitura aririkanaga wona hurwo mbica iyo oho guku gwa Faruthi Studios makiria mogo ni twikaga events coverage ugitwita igongona wina uhiki urenda tutware imwe kwa imwe kana tuhure mbica kana tukuere video ni twikaga uguo na kamera citu ni cia 6K udumwe na drone kamera citagwo Black Magic koguo event yaku igukorwo even more colorful tondu kindu kiria tukuya ni kindu gigutura kiririkanitwo na toro uguo tu quality ya kiria tugukuera ni kindu gutura ukenereire gukona igongona uri othe uhiki uthoni ruracio graduation anniversary igongona ya kanitha macio mothe ungituhurira 0718 4433 ndio ni gutaririo kana uke inbox thiini wa namboro iyo ona toro uguo tuningi no tukinyire gwetukira 0798008008 na njira oro yothe nigetha ona ngera utuchere guko studio citu twi Social Estate Getsy House number 377 ndikiriria na Dominion City Konza ino ni project ya Maliland Realtors Limited ira turarugurithie nduku igiri hetoku na nduku icio igiri hetoku gwiciria makiria ma broti 10 nethiu nduku igiri 2 days broti igiri nethiu such an amazing thing no kire gitumite undu ucio handike ni tondu turari uhoro wa dakika 35 to 40 minutes kuma JKIA Airport Konza City na andu amareragira mutongoria wa bururi akeria guku Kenya muthenya wa ira nera gwetirio horo wa university tutuire tukwiraga haha neri aroigire yaya kurikirira mwaka uyu na mambiririe admission ya students koguo no wega ukariba kutha ku kuma haria Machakos Junction ni ndege 10 gukinya na riu kuma ningi mugunda-ini witu kuingira Konza City 600 meters wanyita horo cio 50 by 100 turakodiria 1.250 milioni mwana ngiri magana mere ma 50 deposit ni ciringi ngiri magana mere ma 50 icingi ukirihe kwa ihinda ria mieri 6 nikwenda we namba yakwa kana ya Mr. Maina uke inbox nducio tuthondeke na nigetha wigwatire kia haha kinyingi irari cia 57 na magaci guthiro ro ri wiki imwe igiri uhoro ucio tukorwo tuhingite namba ni 0798008008 wa okay inbox yako gwikiria mafu na kana ya Mr. Maina 0720203721 nducio korore mwega project ya Maliland Realtors Limited ereto Dominion City Konza we murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards Faruthi TV
wega umaga na muciĩ. Muthenya Monday tariki 15 mweri wa 5 muthe tukiri na Pastor Mwaura as usual tuthie na mbere na gwitherania na gutaukwo ni maandiko. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Yes. Mwathani agocwo. Amen. Ejui na wira akoretwo na wiki njega. Akwira njega biyo? Irari ya wiki ya kurikava. Okay. Ona ni akwira ya kurikava. Mwathani akoretwo hamwe na ithuĩ agatukimenyera na agatuhitha. By the way ona irari ya kuria. Twari wiki ni cia kurikava twi nawe. Twari wiki cia kurikava. No Mwathani akoretwo mwega. Na congratulations. No gari mwe to na dio ndikia tumire diganiro idio egi. Congratulations so much. Ni ndo wa the newborn. Niguo. Ikaletwa atia? Etagwo Blessings Jerry. Blessings Jerry. Karoga na Makai Mary. Amen. Congratulations. Niguo. Ni nari no akimenya uhoro ucio ni mwega tondu riu no turaingĩha alafu tugacokeria Ngai ngatho na ithuĩ twakoretwo tukimuhoya tuhe aturathime na kairetu na no korage turathimire nako Ngai ni mwihokeku muno mbere ya ndiganĩirwo rĩ he mutumia murata waku na ni murata wa Barothi wa Thayo TV ukoragwo kũrĩa USA wĩtagwo Cynthia Waweru aranjĩrire ngũgeithie muno ũmũthĩ ũguo na nĩ aroka tondũ ena ũhiki wa mwanake wake wetagwo Njuguna kwa ule watangatha uhoro wa mohikire ndamenya ni egukwareria ni tondu wa gukioya ona uhiki wa mwanake wake na wakere ndake mutu ndungirajirie ngugeithio ni etagwo Jacinta Gathogo ukoragwo murimo na ni marugamaga hamwe na ithuĩ na kanitha witu wa CC ai umoja thiri na mundu ungi wetagwo Rebecca Mathenge na kerako ari oku na ni maragĩuka ni undu wa uhiki wa mwanake wa Cynthia na maranjira ngugeithie muno. Wow, that's good. Koguo mukira ngeithicio. Mukira ngeithicio. Riu ri thina wa matu mangeithie dry fry. Oje si ndio ndikirwa muno tutika makinya ni tukarwa muke mebangite ni maraturorera na ni maraigua guo ni megwibanga ni andu itu muno marugamaga ona kigongona-ini kia CCI na ni acirika itu kuria CCI mwena Thayo kuria twina Thayo muingi muno ni tukionete Mwathani ari hamwe na ithuĩ na gutikiaga tumiguitwa haha tondu nake Saitani ukohe kindu aroga naguo ni ugacirwo na utheremu wa uhoro uria mwega na hindi ciothe twambiria kwaria uhoro wa Ngai nake Saitani mwena uyu akoragwo akiaria uhoro wake nigetha kuhinyiriria andu na no tukionete Ngai agika ona kuhitukira Barothi wa Thayo TV tumuhoyagira muno tukaiga Ngai amuteithie muno tondu ni kihuthikite na gukinyira andu aingi muno na gucenjia miturire andu angi na uguo igicenjetie miturire na yanyu ni gucenjeka. Thank you so much. Umuthi ukwenda tumere atia? Umuthi ndĩreciria tucũthĩrĩrie maundu matatu ni ndamenya kwina nyamu no ya tafari no itu tutarikiria marigithathi no muroreri wa Barothi wa Thayo TV ni kwenda gukuhoya kamuheraga ne tukwenda guthii na tafari no rita ringi no umuthi ngwenda tucũthĩrĩrie maundu matatu mangituma ugie na uhoro wa gukũrana maroho tondu oko he andu makoretwo mena thina muingi muno ni matuko-ini maya makurigereria tondu maroho mai rahukite na njira nyingi muno na andu aingi muno makagwa magerio-ini micii yao ĩgathira maundu mangi nao magakua ni tondu wa maundu maria marathie na mbere thiini wa miturire ya andu na thiini wa bururi witu wa Kenya na mbere ya twaritie kathiite na mbere no wega muno kumenya roho ũrathamaka ta riu andu aingi muno na cio aingi muno ni makoretwo kwina karoho gaka Barothi kaumirite gaka ka airetu mundu rĩngĩ gakora mamu wao kamura we ni anoga na ndakagĩa mwana we ekwenda gutuika mundurume na andu aingi magakona ironda nyingi muno cia ngoro na cianda makarwara tondu matiramenya niki kirathi na mbere no ino ni njira imwe ya maroho tondu ukiona mundu wacenjia ati we ndenda gutuika mwanake ndenda gutuika muiretu twina kesi ta icio ngoretwo nacio kanitha-ini na ni wega ni kumenya ni mbara cia maroho na no nginya turugame mwanya-ini turuwe tondu ria ona mundu ungiatoria mbara ta icio menya nawe ni ugutoria kwi mundu utaramenya mbara cia muthemba ta ucio ringi mwana wake aramukorire aramura ihi ni anogete ni gukorwo mwanake arenda gutuika muiretu
nä mbara nditå må no harä må ndå å rä a å tamä rå ä te no å ngä igua må ndå å ngä å toretie mbara ä yo tondå bata nä kå nyita mwana å cio na kå må rä nä kwenda kwä ra må rori witå wa barå wa Thayo TV hä ndä rona caitani ä kä rehe nginya maå ndå maya ma kå hå ra kanitha menya kwä na å ndå å ngä na guo må ru araharä rä ria nä getha andå mamene kanitha na andå caitani hote kuoya ciana citå na nä getha cingä rie maå ndå marä a matagä rä ire koguo nä kahinda ga kå hoya na kahinda ga kwambararia Ngai rä u rä å må thä rä ndenda tå kå rane kana tå ingä thä wa tabarä ä no ya å rä a å ngä hota gå kå rana maå ndå matatå mangä tå ma å kå rane maroho å kå rane roho wa må theru wa Ngai na roho wa caitani tondå okorwo he kä ndå tå gwä te magä ri-inä nä andå aingä må no matukå-inä maya ma kå rigä rä ria barothi kumä rä te maå ndå andå maratå ma nginya andå o må thä å guo mamene Ngai nä tondå wa maroho marä a maragerera maå ndå marä a maragerera kä ndå kä mbere rä kä rä a kä ngä tå ma he roho twä taga familiar spirit na nä ngwenda å må thä tå mä cå thä rä rie na njä ra nene må no familiar spirit nä roho å giaga andå na nä å rutaga wä ra ta roho må theru wa Ngai utere na roho må theru wa Ngai nä hinya må no kå kå rana no kä rä a kä ngä tå ma å kå rana rä roho å yå wa familiar spirit rä å rutaga wä ra wonaga maå ndå marä a makuä te maå ndå marä a mahä tå ku no ndå hotaga kuona maå ndå marä a megå ka no å hote må ndå å kä haha barå na gå tarä rie maå ndå marä a manahanä ka kwanyu mä aka 30 mä thiru no ndangä hota kå menya maå ndå marä a megå ka o nä guo tofauti wa roho må theru wa Ngai na maroho maya ma familiar spirit tuga maroho maya ma familiar spirit nä maroho mendaga gå tua andå ngombo hä ndä ciothe roho å yå å tuaga andå ngombo na nä roho å ä kagä ra andå guoya må no na maroho maya nä mo makoretwo magä tungata nginya kanitha-inä ingä å tekå menya rä we gwä ciria nä roho må theru wa Ngai no nä roho å yå wa caitani na roho må theru roho å yå wa caitani rä nä wä kagä ra andå guoya må no na hä ndä ciothe å gå tå ragia na guoya tarä ngå rie atä rä rä nä kä kä atå ma ndienda kwarä ria horo å cio but nä getha twambe tå menye maroho maya å rä a marutaga wä ra ta rä u maå ndå maya tå rona na gå kå maragä thiä na gå kå kä enda marindi rä å konaga atä må ndå å cio rä ona nä ahonokio nä arutwo å ndå å cio na nä akorwo kå nä thirikari na nä ahonokio no ä araiga atä rä egå thiä na mbere na kwä hinga egå thiä na mbere na kå rå mä rä ra roho å yå wa må tungatä ri å yå nä kä barothi ithuä to nginya wambe menye hena hinya å raruta wä ra må garå no rä ithuä tå reciria na familiar spirit ä no rä kä ndå kä a mbere rä tugaga yenyewe nä riå kagia ä geragia kå riå kia maå ndå marä a manakua barothi yahota gå ka gå kwä ra haha atä kä rä a kä rakå gia rä nä maå ndå mekä two nä andå arä a makuire me kaburi-inä ona nä twona familiar spirit inä no rä familiar spirit ici rä ikäambä ria kuga nä cåcå wanyu å taracä tie nä guka wanyu å taneanä te ng'ombe nä gå re wä ka atä nä ethagä ra må no maå ndå marä a manakua tondå ä tä kä tie anja ciao kana anja cia maå ndå mothe rä ä na andå arä a makuä te ona hunjia ingä nä maratungata na roho å yå na nä wega må no tå kä mamenye barothi nä å gå thomera thä inä wa gå cokerithia Mathani 18:11 Gucokerithia Mathani 18:11 haya gucokerithia Mathani 18:11 18:11 rega atä rä rä na ngwä ciä no twambä rie 10 nä getha rekei gå tikano neke må ndå thä inä wanyu å kå ruta igongona rä a gå cina må riå kana mwari kana å kå ragå ra kana å kå rogana kana må tuä ria wa nyoni ya må ndå ona kana må ndå må go kana må rogi wa ithitå kana må ndå å rä na maroho ma kå ragå ra kana må rogi ona kana må ndå å karagå ra na maroho ma andå akuo rekei gå tikano neke må ndå thä inä wanyu å gakorwo na maroho maya ma kå ragå ra kana må ndå å rä a å karagå ria maroho maya ma andå akuo kuonania atä rä rä barothi må ndå kä ndå kä a mbere nä roho na nä kå rä må ndå å ngä korwo na roho å tarä mwega no weri ũngĩga kũmũmenya rĩ ũgũthondeka nĩ roho mũtheru wa Ngai no nĩ roho enaguo roho mũru na no nginya twambe tũmenye roho mũtheru wa Ngai rĩ arutaga wĩra atĩa roho ũyũ wa Caitani rĩ ũrutaga wĩra atĩa wĩra waku rĩ nĩ kũragũria andũ arĩa makuire nĩ kũragũria ithitũ
na akohe kindu gĩatũmire Ngai ona herithie ndũrĩrĩ iria ciarĩ mbere Akanani nĩ maũndũ ma mũthemba ta ũyũ magũthiĩ kũragũria andũ arĩa makuire, magũthiĩ kũragũria andũ arĩa mena iritũ, na andũ aingĩ maoparĩtaga kana matungataga nginya thĩinĩ wa kanitha na maroho maya maumire Saitani tondũ nĩ mũndũ wa mũbango na nĩ mũndũ wa wara mũno. Maũndũ maya amarutire agĩũka akĩmarehe kanitha-inĩ, nĩkĩona nginya thĩinĩ wa kanitha-inĩ citũ rĩ, maũndũ marĩa maragaragũria rĩ nĩ maroho maya. Na ndiende kuga ũguo no tũtiahunjia ma aya nĩ ahunjia maheni na toguo nĩ gũkũrana. Barothi mũndũ ndangĩũka kũnjĩra agĩkorwo roho mũtheru wa Ngai atĩ twĩna roho mũtheru wa Ngai ambagĩrie gũkwĩra nĩ mũhunjia handũ we mwenyewe arehe kĩhonia, ambagĩrie gũkwĩra thĩna waku rĩ ũrabatĩra gũthĩnja ũrĩa tũigire haha, thĩna waku rĩ ũrabatĩra gwĩka maũndũ maya. Ona angĩ nĩ meraga andũ maũndũ matagĩrĩire, maũndũ marĩa ma ũndũire nigetha mamanyitithanie namo, nigetha mohe mĩtũrĩre yao. Hĩndĩ ciothe rĩ akwĩra ũguo rĩ barothi ũgũtũra wĩ ngombo ya maũndũ macio. Rĩu nĩanyita meciria maku nĩ akuoha. Na nĩ hĩndĩ njĩra kwĩra mwĩroreri wa barothi witũ wa Thayũ TV, hĩndĩ kwĩra kũndũ andũ magĩraga mahinya na nĩ wega mũno kũmenya ũguo. Na hĩndĩ njugaga ndatwarĩtwo na kũrĩa mwĩhoko na kũrĩa Gĩthũrai, na nĩ ndonire Ngai nĩ atũmire menye maũndũ maingĩ mũno, ngĩona aini aingĩ mũno kũrĩa, tondũ Saitani rĩ barothi rĩ ndarĩ kĩndũ akũheaga, angagĩrĩra kĩrĩa wewe wĩ nakĩo. He mũndũ ũngĩthiĩ gwa Saitani kana kũgĩra mahinya mau akorwo ndarĩ kĩndũ angĩnengerwo. Saitani arutaga wĩra atĩrĩrĩ na mũndũ wĩna kĩndũ nĩgetha thĩinĩ wake rĩ akĩongerere atĩ bĩba. Na nĩkĩona maita maingĩ nĩ anyitaga ahunjia mũno, tondũ mũhunjia no ahote gũcokanĩrĩria andũ haha. Wake Saitani nĩ anyitaga aini mũno, tondũ nĩ kwĩrwo mũndũ ũcio ena roho ũcio wa ũini rĩ no ahote kũingĩria kũnyita mũini ũmwe, ahote kũmũrehere aini angĩ ta 30. Wa gatatũ nĩ anyitaga andũ ateti mũno, tondũ ateti no ahote mũndũ wothe ũngĩhota gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha mũndũ ũcio angĩnyitwo ũmwe, tondũ niĩ ngĩnyitwo ndĩ mũhunjia ũmwe rĩ, na iko Biblia ngwĩciria yugĩte ngaringa mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Tondũ rĩrĩa mũhunjia ũmwe anyitwo nĩ roho ũyũ na ingĩrwo nĩ maũndũ ma mũthemba ũyũ ma Saitani, barothi no ahote gũcenjia na gũthũkia mĩtũrĩre ya andũ angĩ igana. Koguo kwĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoerwo mũno nĩ ahunjia, tondũ ona mbara iria tũrũaga maita maingĩ nĩ mbara cia ũthamaki wa nduma, na Saitani hĩndĩ ciothe rĩ atũraga arũaga na ithuĩ nĩgetha tũtige maũndũ maya, nĩgetha ithuĩ tũmũrũmĩrĩre. Na ngwĩciria nĩkĩo Musa anyitagwo moko. Mũhunjia nĩ kũbatara intercessor. Hĩndĩ ndakorwo ndĩ intercessor wa mũhunjia ũmwe gũkũ kanitha-inĩ, mũndũ ũĩkaine mũno na tikũ njĩra njĩrĩte na ndanjũĩ, ndaikarire kanitha-inĩ wake mĩaka 3 atoĩ, o wa gatatũ ndaraga kũu, tondũ Ngai nĩ anjĩkĩrĩte mũrigo wa kũrũgama na mũhunjia ũcio ona atanjũĩ. Ona ithuĩ kũgĩe na andũ mekũrũgama hamwe na ahunjia, reke kũgĩe andũ megũthariganĩra bamĩrĩ citũ, tondũ hĩndĩ ciothe Saitani ageragia ũrĩa barothi angĩtũnyita nĩgetha twĩkire maroho maya tũhote kũhĩngĩca andũ. Ũmũthĩ nĩ andũ igana bamĩrĩ ciao ithirĩire kanitha-inĩ nĩ tondũ amũhunjia okire akĩiywo agĩkĩrwo roho ũyũ wa kũragũra. Hĩndĩ ciothe rĩ atũraga ahinyagĩrĩria andũ na kũmenderia guoya. Hĩndĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ handũ hamwe Ngai akĩndĩirie mũno, okorwo kĩndũ barothi Ngai aheire nĩ kũhota gũkũrana maroho. No nyingĩra haha na ngwĩra roho rũrathamaka handũ haha nĩ roho wa mũthemba ũrĩkũ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai aheire ona itarĩ mũhonoko. Na ngĩingĩra kanitha-inĩ ũcio, ndaingĩra ndokire ngĩikara haha thutha, ndaikara thutha ngĩona mũndũ ũmwe atĩ nĩ anyitwo nĩ roho, na roho ũyũ amũnyita barothi rĩ ngĩrigwo roho mũtheru wa Ngai nĩ ũrĩkũ ũcio, tondũ Biblia yugĩte roho mũtheru wa Ngai nĩ roho mũhoreri ti wa mbara. Mũndũ ũcio anyitirwo kũu atĩ oka ndiamenyire atĩ harĩa tũigĩtwo rĩ ageni rĩ, wangĩra mwĩ mũgeni rĩ mũkũigwo handũ hamwe. Rĩu ndaiguire ageni marũgame, ithuothe tũrĩa tatũ tũkĩrũgama tũkĩona aya ithuothe tũigĩtwo gate kamwe, na haroka mũndũ atĩ nĩ roho mũtheru wa Ngai, atĩ nĩ roho mũtheru wa Ngai mũgũrũki. Ngĩigua mũndũ ũmwe oiga rĩu aroka haha atarageria kũnyita, arageria kũhutia, ngĩra nĩ he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie, ngiuga wanyihutia ũguo we ũkageria kũgamba ũguo rĩngĩ ũremwo. Rĩu okaga ngona okĩte rĩu agatũmwo oka ngeka guoko ũguo agacoka. Ngai akĩnjia kũndũ gũkũ rĩ ũyũ ti roho mũtheru wa Ngai ũraruta wĩra kũndũ gũkũ. Mũndũ ũranyitwo nĩ roho barothi itĩ indo ciothe
kou ni athukangie warekanitho wa mabati ahura bara ahurujania roho mutheru wa Ngai ni muhoreri roho mutheru wa Ngai uria njui ndangiruta wira wa muthemba ta ucio ndaiguire muhunjia ucio iga guku kwi mundu raregana na roho itu ngimenya o rimwe ni niĩ na reke ngĩgĩkwĩra niĩ ndaumire ahutĩtio na rita rĩmwe ndahutirio na rĩmwe athiũrũkaga agathiĩ ndaigire raini ũyũ tũrĩ ndarĩ mũndũ ekũhutia na hwaĩ-inĩ ũcio ndainũka niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndonire nĩ wega mũno gũkorwo nginya ũkĩiguĩte ndarĩagwo nĩ waigua tarĩ kũrĩo nĩ thuraku kana tũthigiri tũrakũrĩa mwĩrĩ mũgima ndakoretwo hĩndĩ ndahonoka rĩu ngĩmenya nĩ mbara iria thire kumbuthũra kũrĩa mbara iria cia kĩroho na barothi nĩ kwenda kwĩra mũroreri wa barothi witũ wa Thayo TV mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ wega mũno gũthimaga maroho ti maroho mothe maumaga kwĩ Ngai nĩ mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria ti andũ othe matungataga na roho mũtheru wa Ngai nĩ wega mũno kũmenya atĩ kanitha-inĩ rĩrĩ we kũu ũthomaga rĩ kũu ũthiaga gwa ciama icio cia caitani rĩ nĩ roho mũtheru wa Ngai we kuo rĩ kana nĩ roho mũtheru nĩ roho wa caitani tondũ maũndũ maya mothe rĩ kĩndũ kĩa mbere no nginya ũngĩmenya ona wĩ roho na ithuothe barothi tũikaraga mũtũrĩre wa kĩroho na ikĩo tuga nĩkĩo mũndũ arotaga nĩkĩo mũndũ eriragĩria koguo ti mũndũ wothe wakwĩra ũrĩa kwanyu kũhana arahũthĩrwo nĩ roho wa Ngai ona ti mũndũ wothe ũraringa ciama ũrahũthĩrwo nĩ roho mũtheru wa Ngai kakwa Farao kamataringaga ciama agwakwa Misiri makaringa ciama na matiarĩ hamwe na Ngai na nĩkĩo matukũ-inĩ makũrigĩrĩria caitani kĩrĩa arabatara nĩ andũ a mũthemba ũcio nĩgetha mahĩngĩce magĩre mahinya ma mũthemba ta ũcio mambĩrĩrie kũhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire nĩgetha maharaganie kanitha maharaganie mwĩrĩ wa Kristo Jesu nĩgetha andũ mage bata na kanitha andũ mone kanitha-inĩ rĩ karĩ kũndũ kũrĩa kũri mũno no nĩ njĩraga andũ na nĩ ngũcokera haha ũngĩona noti ya ngiri fake menya nĩ kũrĩ original nĩkĩo gũtarĩ noti ya ngiri igĩrĩ fake tondũ gũtirĩ original tathomera Act 16:16 atomwa 13 16 hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ harĩa hahoyagĩrwo Ngai nĩ twatũngirwo nĩ mũirĩtu warĩ ngombo na nĩ arĩ na roho wa kũragũra nake nĩ atũmaga ene we meyonere mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũragũri wake mũirĩtu ũcio akĩrũmĩrĩra Paũlũ hamwe na ithuĩ akĩanagĩrĩra atĩrĩrĩ andũ aya nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno maramũhe ũhoro wa njĩra ya ũrĩa mũngĩhonokio mũirĩtu ũcio agĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo mĩthenya mĩingĩ marigĩrĩrio-inĩ Paũlũ agĩthirĩka mũno nginya akĩhũgũkĩra roho ũcio akĩwĩra atĩrĩrĩ ndagwatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ume thĩinĩ wake o hĩndĩ ĩyo roho ũcio kiuma o nĩ Paũlũ hĩndĩ ĩmwe magĩthiĩ kũhunjia rĩ he kairĩtu gatũraga kamumaga thutha na Biblia yugĩte karĩ ngombo kana karĩ na roho ũyũ wa ũragũri na nĩ keraga andũ atĩrĩrĩ ici nĩ ndungata cia Ngai na gakĩmauma thutha oro ũguo Paũlũ rĩ agĩkũrana akĩmenya atĩrĩ gaka kairĩtu rĩ gatirĩ na roho mũtheru wa Ngai ũyũ nĩ roho wa caitani na Biblia yugĩte atĩrĩrĩ kairĩtu gaka rĩ nĩ gatũmaga aciari ake meyonere mbeca kana andũ ao thuru kairĩtu nĩ gaka koguo kamũtuĩte ngombo yo kenyewe rĩ nĩ karehaga indo thĩinĩ wa family yao na kwĩna tũirĩtu tũtũ ona thĩinĩ wa kanitha wa Kenya tumaga andũ a Ngai thutha na twĩhananagia na andũ a Ngai thutha na bata wao na nĩ tũkũranaga ici nĩ ndungata cia Ngai no bata wao na mũbango wao rĩ nĩ gũtũra mereheire umithio kumanagia na maũndũ marĩa o menyewe maratungata barothi mbeca ti njũ nĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũgũrũkwo na mbeca tondũ Kristo atwĩkire mũthenya nĩgetha tũtonge no he andũ angĩ ndarĩ hau nĩgetha kũhunjia Ngai ndarĩ hau nĩgetha mĩtũrĩre andũ arĩa angĩ ĩcenjie ndarĩ hau nĩgetha kuohora andũ arĩa angĩ hau nĩ tondũ wa nda yake na kĩrĩa gĩothe arona kuma karĩ kanitha andũ ta acio gũtirĩ ũndũ atangĩka gũtirĩ kũndũ atangĩgĩra mahinya nĩgetha ahote gũcokanĩrĩria andũ we mwenyewe egune gake nĩko kairĩtu karĩa gakoragwo kahanaga ũguo na Biblia yugĩte rĩrĩa Paũlũ makũmire roho ũcio maũkũrana magakũma hingo ĩyo magĩũkĩrwo nĩ andũ acio nginya makĩnyitwo magĩikio njera nĩ tondũ nĩ magiria kĩrĩa gĩkuonekaga kĩoneke na nĩkĩo ndĩraigua ũmũthĩ ũguo ti andũ othe tũrahunjia na ti andũ othe metĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai othe mahũthagĩra roho mũtheru wa Ngai angĩ kĩrĩa twĩkĩte
turahuthira roho wa family spirit na tuye family spirit ne mena maundu nigetha ithuĩ twĩonere kĩndũ nigetha ithuĩ twĩtongie nigetha ithuĩ tũhote gũtherema no ho mũtheru wa Ngai ndarĩ hamwe na ithuĩ he ũndũ ũmwe niĩ ndĩũragia mũno na ngoria nginya kanitha ĩhi ũndũ wothe twĩkaga rĩ Ngai rĩ no atũ back kanitha-inĩ tondũ nĩ tũkire Sunday rĩ Ngai nĩ hamwe na ithuĩ ũndũ wothe tũreka haha rĩ Ngai hamwe na ithuĩ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na andũ aingĩ maingĩrĩte mũtego-inĩ ũyũ barũthi nĩ tondũ nĩ marigĩtwo nĩ ũhoro wa gũthima maroho atĩ mũtikae gwĩka ũndũ Ngai acoke akorwo nĩ hamwe hamwe na inyuĩ no ũcio nĩguo gwati mũnene mũno na nĩkĩo nginya mũndũ endaga mũiceraga Ngai niĩ mwathani nĩ ngwenda tũtwarane hamwe nawe ndikwenda gwĩka ũndũ mwathani ũtarĩ hamwe naniĩ ndikwenda kwaria ciugo ici Ngai ũkorwo tiwe wĩkĩrĩte ciugo ici thĩinĩ wa kanua gakwa Ngai ndikwenda kwaria ciugo ici ikorwo nĩ ciugo ciakwa cia gũtũma niĩ ngundĩke Ngai ndikwenda kwaria ciugo gĩaku kũhũthĩra kiugo gĩaku gĩtũme niĩ nĩ gĩa gwĩtongia reke kiugo gĩaku mwathani gĩtuĩke kĩo kĩenyewe nĩ gĩa gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ barũthi gũtirĩ ruo na gũtirĩ ruo mũndũ angĩigua ta kuona atĩ harĩa ugĩte atĩ nĩ ha kwĩhitha rĩ hau nĩ ũhoro wanũhĩrwo ũmũthĩ nĩ andũ aigana ndienda kuga ũguo na kũũkĩrĩra mũndũ but niĩ ndiĩtĩkĩtie hakwa atĩ no njĩre andũ marehe nguo ciao kanitha nginya nguo cia thĩinĩ atĩ mwathani nĩ anyonia na tikuwa Ngai ndaragia atĩ thiĩ ũrehe nguo ya mũthuri waku thiĩ ũrehe nguo ya mũtumia waku yoke ũrutĩrwo magongona kanitha-inĩ na mũganga agwĩtie nguo barũthi akĩrĩ tofauti ĩrĩkũ ya mũganga na haya na mũhunjia ũyũ na kĩrĩa kĩngĩ tũngĩaga gũkũrana andũ aingĩ maihũrĩte makanitha-inĩ nĩ aganga makoretwo makĩhũthĩra family spirit ici nĩ andũ agũtũra mahinyĩirie mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ nĩ andũ atĩ ũmũthĩ mũngĩhĩtanĩria kĩo tugire makwendagĩria guoya ndakwĩra nĩ ũkuona mũngĩhĩtania ũguo ũngĩaga gwĩka ũrĩa arenda we tondũ endaga gũgũtua ngomba yake gũtirĩ ũndũ atangĩka gũtirĩ magongona atangĩkũrutĩra na nĩ wega mũno kwĩra haha andũ o igongona nĩ rĩrĩ hinya warĩo na mũndũ ta ũcio ekũruta igongona rĩu no ti Ngai ũkũrĩ back nĩ Saitani ũkũrĩ back na nĩ wega mũno ona andũ aingĩ makoretwo mũno makĩenderia ũguo nĩ ngũkũhoera ũru irio nĩ ahunjia nĩ ngũkũhoera ũru no nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ na mũrori witũ wa barũthi wa Thayũ TV Ngai ndaiguaga mahoya moru no Saitani rĩ nĩ oyaga mahoya marĩa na akambia gũkũhũra namo ũmũthĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ yathirĩire kanitha-inĩ na kũhe kĩndũ Ngai abatara gũtũteithia nĩ gũkũrana maroho maya angĩkũhe kĩndũ tũrabatara gũthiĩ Ngai gũtũteithia nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mĩtũrĩre itũ rĩ twamĩneana moko-inĩ mao nĩkĩ ene bata nakĩo tũtigathiĩ moko-inĩ make irĩtu gaka karagũraga gaka keũ na kĩraumithio kumanagia na ũrĩa kareka na ke handũ hothe na nĩ tuo tũingĩ mũno atĩ na ũndũ ũcio ũragerera nĩ kaũĩ mũno nĩ kamenyaga no ti roho wa Ngai no ti roho mũtheru wa Ngai na ikĩo nĩga family spirit imenyaga maũndũ marĩa mahĩtũku no ndĩmenyaga marĩa megũka na ngĩkũhe maũndũ maingĩ mũno makoretwo Saitani akĩmenya gaka nĩko gacĩra karĩa ngũnyita andũ barũthi ingĩũka na niĩ nĩ ndungataga nĩ wega kuga ũguo no barũthi ingĩambia gũkwĩra maũndũ marĩa mahanĩkĩte njage gũkwĩra maũndũ marĩa me mbere yaku barũthi nĩ kwamba kũmenya handũ haha hena gathĩna tondũ Ngai nĩ gũgũtwara mbere Ngai witũ ti wa maũndũ ma thutha Ngai witũ nĩ wa maũndũ ma gũtũtwara mbere na Ngai arabatara gũtũteithia mũno barũthi Ngai arabatara kũririkana andũ ake tondũ andũ aingĩ tũrĩire maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire nĩ ũgũthomera 1 Samuel 28:5 rĩrĩa Saũlũ onire mbũtũ ya ita ya Afilisti agĩtigĩra ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ guoya nake agĩtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Jehova no Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana Urimu ona kana nabii Saũlũ agĩcoka akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ njarĩriai mũndũ wa nja mũragũri nĩguo thiĩ ngatuĩrie ũhoro kuma kũrĩ we nao makiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũragũri ũmwe kũu Enidori nĩ ũndũ ũcio Saũlũ agĩkĩgarũra nĩguo ndakamenyeke akĩhumba nguo ĩngĩ nawe na andũ erĩ magĩthiĩ ũtukũ kũrĩ mũndũ wa nja ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagũrĩra na roho na ũndehere mũndũ ũrĩa ngũgweta
no mundu Joshua kimwira atiriri titheru ni uyu uria Saul ekite ni aninite ago na araguri kuma bururi uyu niki gitumite wambire muoyo wakwa mutego undehere gikuo giakwa Farothi unakinyia hau mundu wetagwo Saul ri hingo mathita makarwa na Misiri na makahurwo na Afilisti na makahurwo na ahurwo ri mundu wetagwo Saul akimenya ino bara ti bara ya mwiri ni bara ya maroho na hingo niguo atuire matua magothie kuria kuri Ngai na Biblia igate orio kuri Ngai ri Ngai akia gucokia na njira ya iroto na akia gucokia na njira ya Urimu kana Thumimu na hingo yo aga gucokia ri niguo Saul esirire athie kwago no kindu kia mbere Saul ni amenya ati bara no ndirarua ri ti bara ora ogu ti bara ya mwiri eno ni bara ya maroho na nikio athi gutuirio horo kwi Ngai na ona Ngai ndanaria rigithi gutuirio horo kwago na hindi ciothe Farothi ithuĩ Ngai aga kwaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ri twegere twambagie gwetha tũcĩra twatũre tũkũigua mĩgambo ĩngĩ tondũ Ngai angĩkira andũ aingĩ twethaga tũcĩra tũngĩ tũkũforce Ngai arie koguo no kĩndũ gĩothe kĩrĩaria nikio ũkũigua mũgambo wakĩo nigetha ũfilter Ngai aria na kire gitumite Farothi miturire itu ithinikane ne haragane na miturire andu angi tondu ni tutereire kuigua uria Ngai araria no tutinyitanite na Ngai Farothi kwi radio nyingi muno irario na kwina station nyingi muno iraria meitira go force uthikiririe hau we ni kuria watua matua maguthikiriria hindi ciothe nginyitithania na Ngai no uriguaga Ngai akiaria na hindi ciothe nginyitithania na maundu mandu uriguaga andu makiaria omundo nginyitithania na andu mauganga uriraga ogaganga makiaria tondu we uharirie kuigua mugambo Farothi reke njuge he mundu ari murata wa kuitana honoka ndanahari uguo ni mundu wendete muno gwitigirwo ni andu aria maigaga migunda yene ni angiokire haha inyuothe amutunya no hoti wa gutunya andu migunda yao na mbirie gutinangia ringi nendie no mundu ucio ndahuthagira mahinya ma Ngai nigetha etigirwo ri athiaga kwa ngoma na guku guthikwo tondu kwe andu mathikagwo agathikwo atene fasting agathikwo agatigio kamutwe nigetha spirit yake yo yenyewe cenjie na hindi ciothe angiathikirwo oke guku ndabatara gukura maundu meri nekira 5,000 kana nyendie kiwanja giki giaku wa turaga omwethaga nigetha ngizi ciaku umune 5,000 nigetha kiwanja giaku gitikendio yani ayo power enge ya gutume etigirwo ayo kihinya kingi ati we kuruta mbeca ngawambie kuria njikire atia no ritire muico acokire kuguruka ona thaisi twari nawe ni muguruki na ari murata wakwa ndende kuoguo ndireiga atia tondu andu mendaga riria Ngai agakwori riria Ngai agakuma bakire mabako ni maundu mangi na nikio thiini wa nginya metie itu thiini wa family citu Farothi kire twagite gwika ni Ngai wagite kwaria nikio rona ni tuguthie kuri maundu matagireire ni turi guthie kuri athuri aya matuthinjire mburi ni tuguthie nginya kuneana nginya ciana citu nigetha ati tuigue tu mugambo na riko no tutikie kuigua tu mugambo wa Ngai Farothi tungikira kuingana na Ngai tungihingura miturire itu kwi Ngai Farothi no turigua Ngai akiaria na higo niguo Saul athire akiragurwo Samueli andu ingi mathiite kwa rogi na andu ingi mathiite kwa ganga andu ingi mathiite kuingiria miturire yao gwatini kuri maundu na kuri maroho makenyitithania na maroho Farothi ni ngwira kwira mundu wothe na uratwirorera hindi ciothe ungithie tuge na ni wega muno kwaria uguo haha othie witio mburi icio cietagio ati ni cia kurohoria muci wanyu kiria kia wa disconnect nakio kumanagia na hau ni maroho mau kiria urikoragwo nakio ri maundu mothe makwanyu ri no magukomere uthata waku wothe wakwanyu ri no ugukomere urikoraga ukirota na maundu mau makwanyu urikoraga hindi ciothe ri kiria uragaragara hari kio ri ni maundu makwanyu tondu we mwenyewe ri ni wenyitithanirie na maroho maria na gutiri kindu kiruo akihinya ta maroho kuma gukira kuingira maroho maingira no maingire na ithi muno no kuhota kumaruta no gwikate no kuiginyana tondu hindu ciothe Saitani nda tuko twi ngombo umuthi ni andu igana ago me ngombo cia andu aria ugetio mburi ino ugacoka ukambiria kuga ningi wathie ningi ta gwa guthuka tondu maroho ma ni kuhoreria mahoreragia Farothi ningi ugetio mburi ingi ugutuhe hindu ciothe wi ngombo
ningĩ gwathie ningĩ gũthũkana ũkerwo cũcũ wanyu nĩ ũtarutĩte mbũri cigana rĩu koguo ũgũtũra gacako-inĩ kamwe ũthiũrũrũkaga na ndũkona kĩhonia na kĩrĩa ũgacoka gũtige gwaku mũciĩ nĩ maũndũ na moritũ matagatũra mathĩnagie ciana ciaku nginya gũkua. Balothi niĩ gwitũ nĩ ngorete na nĩ wega mũno kuga ũguo niĩ nĩ ngorete tũthuri tũu tũkaga ũtukũ ti hĩndĩ kwambĩrĩria gũkwo he mũthuri woka gwitũ etagwo Mwangi wa ũtukũ na ndoria mũndũ ũrĩa warĩ kũu gwitũ cũcũ anjĩra ũyũ etagwo Mwangi wa ũtukũ no okaga ũtukũ ngona tũmagongona tũrarutirwo na kũu nja he harĩ mũtũ wetagwo Mwenyere hau nĩho mathĩnjagĩra tũbũri tũgathĩnjwo tũgũkũ tũirũ na ngwĩci maũndũ macio marĩ mĩciĩ yothe na mau nĩ mũbarũthi ũmũthĩ matũragia mĩciĩ mĩingĩ na kĩrĩa na thĩna tondũ nĩ kĩratũma njuge ũguo Mwenyeri-inĩ ũcio rĩ he kĩnyamũ gĩokaga ũtukũ gwitũ twĩ toro gĩkahamba na mũtĩ ũcio hau harutagĩrwo magongona gĩgathiĩ mabati igũrũ gĩkambia gũkinyanga gĩgakinyanga nĩ ũraigua gũgĩkinyangwo no ndũrona kĩrĩa kĩrakinyanga gĩakinyangaga mĩrarĩ yarigwo ĩgaitĩka no mũtirona ona maumenja mume na toci mũtirona nĩkĩ tondũ kwĩna ota yathondekirwo kũrĩa kwĩna kĩgongona gĩathondekirwo kũrĩa rĩu nyamũ ĩrĩa rĩ nĩ ĩrona kũndũ gwa kũmba nĩ ĩrona handũ ha gũikara nĩgetha hinyĩrie mĩtũrĩre yanyu. Balothi maũndũ maingĩ matũraga matũhinyĩrĩirie ũmũthĩ ũyũ nĩ magongona macio mekirwo nĩ andũ acio matekũmenya kana makĩmenyaga na rĩu ũmũthĩ Saitani kĩrĩa arenda ningĩ gũcoka nĩ kũ-revive magongona macio kũmarahũra rita rĩngĩ tondũ Saitani hĩndĩ ciothe ndetĩkagĩra kũhotwo na nĩkĩona mĩciĩ mĩingĩ Balothi ĩna mathĩna mĩciĩ mĩingĩ ĩna mĩrimũ ũrarigwo mĩrimũ ĩno yaumire kũ ũgakora bamĩrĩ ithatũ bamĩrĩ kandi ũtatũ mararũa na cancer he bamĩrĩ ndĩrahoyagĩra mamu wao akuire nĩ cancer na arĩ na ngoita sister yake gĩkuo nĩ cancer na arĩ na ngoita mũndũ ũngĩ rĩu ndĩrahoyagĩra kũu ndĩrahoera nake ena cancer na ena ngoita ũgakora kaũndũ gake gatũragathiũrũkaga ũngĩturie mũno Balothi kwĩna magongona kũu nĩkĩo Saitani ũrona kamwanya karĩa gakũingĩrĩra harĩa na ndamũturie mũno ndĩraragia nake akĩnjĩra we hĩndĩ ciothe arotaga na mamu wao kĩroto-inĩ gĩake atũrĩte arorete na mamu wao kĩroho gĩa kwĩhanania nĩ kĩroho kĩrĩa gĩa kwĩhanania nĩgetha kĩrehe mĩrimũ. Balothi ũmũthĩ ũguo maũndũ maingĩ mũno matohete nĩ maũndũ ma gwitũ na nĩkĩo ũrona mathĩna maitũ Saitani nĩ ũĩ akarehe gĩthĩna gĩkĩ nĩgetha ithuothe atũikirie kana atũikie ikũmbĩ rĩmwe tũkambĩrĩria gũthiĩ kũrongoria ngai ng'eni iria ciatũmire Ngai arakare na akĩeheria arĩa marĩ mbere itũ iria ciatũmire Ngai arakare akĩeheria andũ arĩa Misiri ũmũthĩ tũtigĩte Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tũtigĩte Ngai ũrĩa watũmire tũgaciarwo ũmũthĩ ũyũ tũrongoreirie Ngai tũtoĩ Ngai witũ Ngai yanakorwo kuo ĩtateithirie ciana citũ Ngai yanakorwo kuo ĩtateithirie aciari itũ makuire na mathĩna maingĩ mũno na ũmũthĩ ũyũ nĩo tũcũthĩrĩirie Ngai nĩkwaga kũrakara nĩkĩ Balothi nĩ imagine Balothi nĩruo wahana atĩa ona Ngai iguaga Balothi tũmire gũkũ kana Ngai agĩtũhe mbeca na agĩtũrathima mũno no tũkĩriganĩrwo nĩ Ngai ũcio ũmũthĩ ũguo rĩ tũthiaga kũrongoria ngai ingĩ cia mbũri mbeca iria Ngai atũhereire gwake tũgathiĩ ningĩ tũgacioya tũgacihũthĩra cigathahio iria ikanyitithanio na magongona mangĩ ma ngoma tũkĩragwo atĩ nĩ kĩhonia tũretha Saũlũ ndonire kĩhonia nginya kwa kĩrĩa kwa rogi kĩhonia gĩaku gĩtirĩ kwa rogi kĩhonia gĩa bamĩrĩ yaku kĩna Ngai angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ na njĩra cia Ngai. Balothi nĩ gũthomera athamaki wa kerĩ athamaki wa kerĩ twendi wa minya ngatwaririo mũno para athamaki wa kerĩ 21:4 21:4 agĩaka magongona thĩinĩ wa hekarũ ya Jehova ngũcia nĩgetha athomi ithatũ
ni akire ringi kundu kuria gutugiru o kuria ithe Hezekia anangite ningi agiaka igongona cia Baali na agiaka itugi cia Ashera o ta uria Ahabu muthamaki wa Israeli ekite na inamireire mbuto cia iguru ciothe na agicihoya agiaka magongona thiini wa hekalu ya Jehova o iria Jehova oigite uhoro wayo atiriri thiini wa Jerusalem ni kuo ngaturia ritwa riakwa thiini wa thiini wa nja ciarĩ cia hekalu ya Jehova agiaka igongona cia mbuto ciothe cia iguru nake akiruta murio wake ari igongona ria njino na ni aragũraga na agatuĩria nyoni na akarogana na agathiaga kũrĩ andũ arĩa marĩ maroho ma kũragũra agĩka maũndũ maingĩ moru maitho-inĩ ma Jehova nginya akĩmũrakaria. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Manase. Na Manase rĩ arĩ mwana wa Joseph no ithe nĩ amũgũrĩte kana akamwamũra kaigana wake na rĩtwa Manase rĩ rĩminĩte kũriganĩrwo na mũndũ ũyũ wetagwo kũriganĩrwo rĩ we mwenyewe rĩ agĩka maũndũ marĩa marĩ moru tondũ kĩndũ kĩa mbere ahandire kĩgongona thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩũru barothi hĩndĩ ĩrĩa tũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte twambagĩrĩria kwĩyakĩra igongona ingĩ mũgarũ na igongona kĩa Ngai tũkariganĩrwo nĩ kĩgongona kĩrĩa barothi gĩtũkinyĩtie hau tũkinyĩte tũkariganĩrwo nĩ kĩgongona kĩu gĩtũrĩte gĩtwarĩrĩirie tũgathiĩ gwaka igongona ingĩ cia gũtũra ati tũtetagĩra barothi gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ kĩngĩgũkua angĩkorwo kĩgongona gĩkĩ gĩgũkuĩte gĩgagũkinyia haha rĩ gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ kĩngĩgũkua mũgarũ na kĩgongona kĩu na ũngĩneana kũrĩ kĩo rĩ ti kĩgongona kĩa Ngai. Barothi kĩrĩa gĩtũmĩte nginya ũmũthĩ ũguo wone nginya Ngai arakarĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ barothi nĩ magongona marĩa tũkoretwo tũkĩambararia magongona macio ma mbũri magongona mangĩ twakĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona ahunjia moete magongona mangĩ mũgarũ nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩa Ngai magakona kĩgongona kĩao kando mareka maũndũ mao na nĩ kĩgongona kĩa kũragũria na Biblia yugĩte Ngai akĩrakarĩrio nĩ mũndũ ũcio wetagwo Manase na akĩmweheria ũmũthĩ nĩ andũ aigana Ngai eheretie thĩinĩ wa mĩtaratara-inĩ yake nĩ tondũ wa kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte na ndari na mũndũ hihi ũriganĩirwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte ndari na mũndũ wĩ hau ena thĩna no tiga kwamba kuona thĩna ũcio ũragĩtũkĩra amba wone kũrĩa Ngai akũrutĩte na kĩgongona kĩu gĩtũrĩte gĩgũkuĩte kĩgongona kĩu kĩna hinya wa gũgũtetera na tikuga atĩ tũka kwa Ngai barothi gũtirĩ mathĩna aca nĩ kũrĩ moritũ makuo ona andũ arĩa othe manakũrwo mbere itũ nĩ marĩ mathĩna no omenyaga rĩ nĩ manacemania na mathĩna no rĩ nĩ momagĩrĩria kwa Ngai thĩna witũ barothi kĩrĩa kĩratũma andũ mage kũrongoria Ngai marenda maigue mĩgambo marenda maigue o kĩrĩa kĩmarĩria makĩbuate tondũ niĩ ũmũthĩ nĩ ndunyaga andũ ingĩ tunya andũ ingĩ mũno tondũ okorwo he mũndũ ngĩiguaga wagĩciarĩtwo na nyamũ icio nĩ niĩ korwo nĩndaregire kũhũthĩka kwa Ngai ingĩahũthĩkire gwa Saitani ngĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ ingĩamenya kwanja twĩna thĩna wa andũ aingĩ mũno kanitha-inĩ tũ maroka maigue thauti ya Ngai niĩ pastor ndĩrenda tu Ngai arie kũgerera we ũndũ wothe tondũ ndaigua ndĩ mũkinyu mũico rĩu mũndũ ũcio ũndũ wothe ũngĩmwĩra nĩ Ngai woiga bas nĩguo kũhingia ona ũngĩmwĩra rehe kĩna tareke gwĩre barothi na nĩ wega kwĩra ũũ niĩ kwa brother yakwa nĩ anjiguire angĩrĩ muoyo korwo nĩ anjiguire angĩrĩ muoyo korwo my mom nĩ anjiguire angĩrĩ muoyo barothi thĩinĩ wa nginya wa family Ngai nĩ aheanaga mũndũ ũmwe rĩrĩa mwaga kũigua mũgambo wake rĩ Ngai arĩhũthagĩra mũndũ ũmwe na mũgambo wake nĩgetha mũkani nĩgetha muonye thĩinĩ wa family ndĩkie na haha my mom agĩũka atigĩtie mĩaka ta 10 akue Ngai akĩnjarĩria ndawĩra mamu wanyu nĩ egũkua na karĩ kaũndũ karitũ mũno gwĩta mami witũ ndĩmwĩre nĩ egũkua na ũmenye tondũ Ngai aranjarĩria ndiarĩ mũnoko na ngĩra mamu ndĩcitari tu nĩ ndaiguire mami akĩrota akiuga mam agĩta mamu wao mam ndameria kanyũi igo nĩ njuga ndiamenyaga mami nĩ roho wa gĩkuũ ameria na ndathi ndarora ngĩkora ngĩthiĩ rumu yake twarĩ ndarĩ class 2 hingo
ko ndari munini ngithi rumu ya mami ndathi rumu ya mami ngikwa ni kote kurotaga no ngoria na no ta okuo umuthi hu ati Farothi mamu ni gukua rakua arafu ni munini ngai ni directed to ganiko ndaiga ngai akuharagiria maundu maria meguka munini ni ndonaga mamu itu ni agakua na ni tugatwarwo orphanage ndona mami ni agakua ni agatutiga turi anini no ni tugatwarwo orphanage tukarogwo ciana cia ndigwa riu kuria kugatiriri ngai witu ri ona kana ne twike atiri ngai witu ni aragia tungiekeria kwi ngai ri na ni atuonyaga na ni atutongoragia mbere ritera mwiso ndenderie mamu ngai ni egukoya anjirire murio ngai ni akwaririe ni nyonete uguo no he undu muramakia ahanyuririe nyumba igire guku na imwe ngimiona ni njoine yakwa na riu mamu ranjira akiriraga imwe ni njoine yakwa no iwe ngiri ndie ndramia ni yao ta imagine juga kondi to muthi Farothi uguo ndonire mundu akonjira uguo ngemugamire mwanya-ini umuthi uguo tuhoe na maundu macio matingia hanikire mwaka ucio wathira ri my mom ri agikua ni acokire agikua mwaka magitigana mwaka umwe brother yakwa agikua no imagine hau na kana ku kianda tamakani ko brother yakwa thikio tondu thikio muri moyo gwakwa kuria mami witu ahikite riu kwenda kugatiriri ngai witu ri angenda gutwarĩria Farothi ri ni atwaragiria na atwaragiria maundu maria mari mbere nigetha ithuĩ ri turugame na maundu maya matikae kuhanĩka o muthi ni ndo igana o ona ngai arahariria na handu hakurumbiria kiria ngai arahariria ri maracirite magongona mao ri ni mangihota kurugamia maundu macio maheni magongona maya ri ni kuongerera mongagirira thina no ti kunina marinaga thina no ngai ri niwe wina kihonia gia thina waku ngai niwe wina kihonia kia mĩciĩ itu o muthi ni mĩciĩ mĩigana ithirĩte andu magiciria ati kigongona ati maundu maya meruta magongona maya ri maundu maya ni mekurugama maheni kiugo giaku kina ngai kwa mundu etagwo Saũlũ ni amenyire ati guthie kwago ngai ndangiamuregire umuthi gituregete na kire gitumite ngai atweherie presence ni yake ni kurongoria ngai ingi tukariganirwo ni kuria ngai turutite Farothi ndikina haha mwite wambagiriria hindi ya twariganirwo kuria ngai turutite na niwega muno kwaragiria muturiro waku ukawiraga nginyetio haha ni ngai na saitani no ngerera moritu na kiria giothe ndina kunikia ngai na ndigũthiĩ kuinamĩrĩra ngai ingĩ ndigũthiĩ kwambaria magongona mangĩ niĩ ngũrũgama na ngai either kana nĩ gũkona thĩna kana nĩ gũkona moritũ ngũrũgama na ngai family nyingĩ cieheretio presence ya ngai nĩ maũndũ ma mũthemba ũyũ turenda gũthiĩ gwa ciama turenda gũthiĩ gũtuĩria ũhoro kũrĩ maũndũ kũrĩ anabia ya komi nĩ iraria ciarĩtie mũno kũndũ kwĩ kĩndũ Farothi kĩthithĩte mĩciĩ itũ nĩ ngomi rĩu mathi mũndũ agĩkwĩra enda kũhũrana na roho wa njohi na thaa icio ũragwĩtia njohi ona maũndũ mangĩ thitu magwĩciria atĩ njohi nĩwe ngĩnina roho wa njohi mũndũ ũcio akwĩra atĩa no nĩ tondũ andũ nĩ maremetwo nĩ kũmenya ũhoro wa ngai magakuĩrwo hakiri he mũthunjia ũmwe ũrangenia thikũ ici augire ũgĩũka kanitha rĩ ũgoka na hakiri ciaku nĩguo tondũ rĩrĩ njohi ĩngĩnina njohi atĩa ndĩngĩnina njohi ndĩngĩnina njohi atĩretha kĩhonia kĩa njohi na warehe njohi na nĩkĩo no ciana tareke gũtarĩria nguona na ĩkĩo ndĩiga ciana citũ ciothe ciahĩtũkĩririo mwaki-inĩ oko ningi saitani he undu amenyete imagine te mundu aranyita mwana wake ati akamutwara kwa ngomia ati akarutagirwo mburi ati akarutagirwo sacrifice mwana roke karega kuruta magongona maya niki ageka magongona maya hari Farothi ni makamubuata umuthi andu ingire twathukire ri na miture yo yaharaganire ri Farothi yaharaganire marua na andu aria maruire muranga na guko gwitu gicagi tondu magongona macio makuiwa maucio ri ndienda kumaingirira maundu maria tweragwo ri waumaga nyumba werirĩirie gwĩka ũguo tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ ota ya mbarario hingo ĩyo rĩ wĩ mũite thakame nĩ kwĩna kĩndũ gĩitwo rĩngĩ thakame nĩ ngũkwĩyo na wambĩrĩrie kwĩrwo maũndũ moru nginya ma kũmena ngai wambĩrĩrie kwĩrwo maũndũ ma ũmaraya rĩu ũkiuma nyũmba rĩ ũgĩũka na gũkũ rĩ roho ũcio wĩ thĩinĩ waku Farothi nĩ tũmenye kũrĩa tũraneana ciana citũ nĩ tũmenye nĩkĩ tũraingĩria ciana citũ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkamanyarira ngai rĩ hamwe na maũndũ macio tũreka ma gũthĩnja mbũri nĩ ngoma waingĩra rĩ kana nĩ ngai tondũ o kĩgongona gĩothe rĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na nĩkĩo mũndũ etagwo Elijah rĩ areta anabia Baali akamwĩra thambĩke kĩgongona kĩanyu harĩa na niĩ njake kĩgongona gĩakwa haha tuone nĩkĩo gĩgũcokia
na kigongona giothe ni kiaragia angikorwo ukwambaria kigongona kia mburi nigetha uigue mugambo wa Samueli wa ngomi no uriaria agogwetegereria mugutore waku na kwi Ngai na ciana cia kuogo cine na kwi Ngai mugambo wa Ngai ugutura waritigo ciana ciaku ona ria matagakorwo kuo kana magakorwo me muoyo ndikie na haha Farothi togorokete nado ndiramenya ni maundu ma muthemba uriku ndionire mwana kionge na ona ndakorete soso wao imagine soso wao ati ngoma cie muoyo soso wao ndaraceirio wega oya indo ciake athie guthinja athie ati kurugurariria agakuraciria soso wao mau ni magongona mariko koguo kuonania maroho maria toragura ri angikuwa kwite miaka magana matatu ri maundu maria mahanikite miaka magana matatu ri no mahanike thiini wa family iyo Farothi tugithii gwika magongona o mothe ni tumenye igongona riu rirarutwo ni undu wa Ngai kana rirarutwo ni undu wa ngoma hena kahinda thina mbere ndiona producer akijira hati tugathitha mbere na tabarira ino Kimya giukite Ngai enda yes ni endete niguo nikio wi hau nani ndi haha niguo we ona bari ile turarwandura story ria we Kibia Eitari ukae mucerere muno. Ndakwira. Ihari nditu no kai. No niki ndendaga riri tabara imwe ciikike ona ma no tuli muhutia kwenda ukurehe ugithakathaga. Niguo. Karehe mirimu karehe ki. No nake ni muhote. Mundu riu ri arahura na mirimu ri. Tiwe ka matori. Niguo. Ni wega muno na kwira muthikiriria ni wega muno gutuhoyagira. Tondu ria twoka riera-ini uguo ri. Niguo. Ti andu othe awendi mwega. Yashwa. Maratwirorera. Kwina andu a uthamaki uyu ungi mararora uthamaki wao ukihinyiririo koguo ni wega muno gukimenya tukirio bara indi. That's true. So thank you so much. Gwenda urikiririe na kuria kanitha uri na bayathimo ni ndo mundu ngenda kuhurira mundu ngenda gukinyira mundu ngenda gukorwo na ukona ifataro riothe mundu ngifatara ona kurugama na CCI umoja 3 na toro uguo mundu ngifatara mahoya tundu gukiria andu maragerera maundu maritu muno niguo ithi twi haha Kagundo Road wi haha mama uce haha be ugigira gacira kau gathiete Dandora kare kaumire Dandora toto he borithi yetagwo kwa Maji Police Post ugigira na gacira kau mwena waku wa umothori ni uguka thibitari yetagwo Mikurinzi Maternity twi opposite Mikurinzi Maternity ungenda gutwona twi hau riu muthenya wa Thursday na muthenya wa Wednesday na no uke tuge na kahinda ga kuhoya ringi na toko ni magongona ta maya ringi marakugia no uke tumakanje na twire Ngai magongona maya matiguguthumbura ringi no utwone hau na no uke muthenya-ini wa Sunday na tuthome hamwe na twambararie Ngai hamwe. Alright. Namba yakwa ya thimu ni 0727 397 608. Alright. Shokere lege. Namba yakwa ya thimu ni 0727 397 608. Alright. Ha, keturikirie na mahoya mutungatiri. Ketuhoe. Ni twagutia Ngai ni twambararia unene waku mwathani gutire Ngai ungi uhana tawe. Ni thengiu muthamaki ni tondu wa kiugo giaku kia muthenya wa umuthi. Ni thengiu muthamaki ni tondu ona ni ugibuatagirira. Riu kumanagira na ikeno muthamaki agiko kwina andu mana mbariria magongona muthamaki matekumenya maya magongona ni twamakiria thiini wa ritwa ria Jesu ni twari igongona ria mutharaba ni rigutetera miturire itu ni rikuhitha ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha ciana citu mwathani itikobu thutha ni maundu maria muthamaki manauma ciari itu thutha twatangatha ciana citu Ngai itikumwo thutha ni maroho maya mauganga thiini wa ritwa ria Jesu na kumana ikeno Ngai ni twakirie migambo yothe yanaria mugaru hamwe na ithuĩ migambo yothe Ngai yanaria mugaru na family citu ni twamikiria thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha mugambo waku Ngai ucio niguo kwaria igoregie miturire itu magongona mothe ma njohi ni twamathukangia magongona mothe ma ndawa cia kurevia ni twamathukangia na twatangatha igongona ria mutharaba nirio riguthii na mbere muthamaki na kwaria na gutetera miturire itu ni twarathima Farothi wa Thayo TV ni twarathima muthamaki family yake mundu wothe muthamaki arutithanagia wira hamwe nake ni twamurathima ni twamarigiciria na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai na
tũratangatha gũtirĩ maroho na mahinya ma revenge megũtuma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamahitha ũhitho-inĩ waku na mwaki-inĩ wa roho mũtheru wa Ngai o thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Good. Thank you so much. Na gwicini ukimera marĩtwa mothe moyo Pastor Mwaura rĩu matimenya marĩtwa macio mangĩ na njĩtagwo Pastor Samuel Mwaura wa Wangari. Good. Ndĩ mwana wa Singo Mother. All right. Na nĩngenaga nĩ ũguo. Thank you so much. Na tugagicokia ngatho muno makiria na ona tugakimwira happy Mother's Day ari okuari. Nĩ ndĩyũmagĩrĩria atĩrĩrĩ athire mũrĩmo athire na gũkũ Saudi Arabia no agoka. Nĩ wega mũno ona gũkĩmũmagĩrĩria ũguo twaikara na mwĩhoko. Very true. Ngũrĩkĩrĩria na gũkwĩra Dominion City Konza nĩ project ya Maryland Realtors Limited, a very prime project. Iri hali ya Konza City na iri ndagĩka 35 to 40 minutes kuma JKIA na is around 50 to 1 hour kuma huko Nairobi, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, mita 600 kuma Konza International Techno City. Gũkũ nĩ kũkora ku university ĩrĩa ũraiguire mũnene wa bũrũri akĩaria Hawaii ĩgĩmaine na technology na nĩ mwa university ya university ĩrĩa cigũkũ igĩcenjia bũrũri wa Kenya na njĩra nene mũno makĩria na ngwĩciria ica ikuhĩ no tũkorwo tũgĩgwĩkĩrĩra ona mĩario ya president no tũigua akĩaria we mwenyewe akĩaria ũhoro wa university ĩyo na arauga admission mwaka ũyũ ũngĩrĩkĩrĩra university ĩyo nĩ gũkorwo yambĩtie gwĩka admission. That means a lot is happening within the Techno City and outside the Techno City. Koguo no wibange. Broti rĩa tũrakwenderetie broti nyingĩ broti 50 by 100 in size. Tũrendia 1.250 milioni imwe ngiri magana merĩ ma 50 na no wega gũkũririkania waigĩrĩra deposit ya ngiri magana merĩ ma 50 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ũka inbox nigetha wigire mafu ya kũndũ gũkũ. Namba yako nĩ 0798008008 ya Mr. Maina nĩ 0720203721 0720203721. No wega ningĩ gũkũririkania atĩ Mother's Day offer no ĩrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 20. No wega ukimenya atĩrĩrĩ atĩ tũrarĩhia ngiri ĩmwe na 500 ngwĩciria thikũ icio cirĩ oho we nĩ itigarĩte nyingaingĩ na rĩu koguo ngenda mang'wanyo kĩahũrwo mbica kĩhinda-inĩ gĩkĩ na ciringi ngiri 1 na magana 500 kũhũra 0718 443333 0718 ũndũ ũcio korwo ũrĩ mwega na uko wĩna igongona rĩothe ũngĩenda tũmemerekie mwe kwa mwe kana tũrĩhũre mbica kana tuwe video na nĩ cia kĩrĩu to video ro ũguo ngwĩciria ũngĩhũra namba ya 0718 443333 nĩ ũkorwo ũgĩtarĩria ũngĩenda gũtũshare twĩ ha Social Estate Gate C House number 377 ũndũ ũcio korwo ũrĩ mwega. Thank you so much. God bless you. Nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Twĩna Pastor Samuel Mwaura tucemanie Monday tabarĩra ĩngĩ teno. God bless you. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.